ona we mwene wenda gutura we muhunjia mwega wa Ngai tiga gutengerera maundu maya ma kwamurwo gwitirio maguta na gwita andu king'ang'e yothe ri ti uru no umenyage maguta macio waitirio no maguthini bamase no wamurwo wajie thina hau na ni kuri andu matakurikanaga mundu urathinio ni maguta mamugarurukite na mundu wi bara-ini cia Ngai tondu muthenya wa umuthi kungirumwo kimaramari guku nyonaga andu makiuga ate maguta te maguta me thina mareke gwitirio mariku ona maekirwo rwimbo rwiho maguta mariku na maguta ni mathahaga ona wathie gwitiririo maguta magathaha sana hero ritu na thikiritu kuria guothe munatura mwi gukuhi na kuraya tukwenda kumugeithia muthenya wa umuthi na tukenaga muno ni inyu tondu wa guikaraga thi mugatwirorera thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi tukakwariria uhoro wa maundu maria mundu agirwo korwo akigerera agithie kwa mundu nituonete andu aingi magathie theology kaigua mundu ni atuika pastor ni atuika muhunjia na muthenya wa umuthi tugatirika muno tondu twina pastor Mwai atwire uria mundu agirwo korwo akihariria agithie kwa mundu to kwa mundu oro uguo na nikio tire cia kwina bituko nyingi irekika thiini wa thiria turatura wakoraga kuri ndeto ile kwatia maundu maingi marekika no tondu twina mundu uhigiriire maundu-ini macio mothe thicia muthenya wa umuthi ni utuika kirathimo kuri ithui na weteke subscribe kuria guothe uratuonera otugithia na mbere na ndikiri nyiki twina Kate ani orite muno Kate karibu sana asante sana yes na nyongerere oroho ni tugukorwo tukiaririria consequences cia andu aya gukorwo mundu ni amurwo atakinyanirie na jitago Kate Infinity na ndugakiriganwo ni gukorwo ugisubscribe karibu sana Pastor Mwai asante na ni jitago Pastor Mwai wa kigongona kia madigani mohoro ya wama na ndamanyite ugeni kuria guothe maratwirorera yes Ngai amarathime neguo Pastor twi moko-ini maku twiri atiriri kana ni no njarahuke uguo ndwike muhunjia haraka njikire ka tukumenya yes tondu uko tugithoma maandiko tukimenya mehaririria maria mundu abatie kwihariria kana kuharirio nira maharanagiria nigetha akinye riu ni agutwika ni athie ordination neguo ga process ka uri ga ukinya ordination ri niko tugwenda kumenya muthenya wa umuthi kiungai tike mwiri tondu ki mwiri maundu makihurire gukumuro wa riwa no kiungai ri njira niko enda ihura ni nditu no ni njega wa mirikia good undu wa mbere uria mundu agirire gukorwo naguo mundu rehariria guthii kwa muru mundu ucio no nginya akorwo ni muthure ni Ngai okay na akorwo ni muthure na ni mwamure riu kuga ati ni ukudaurira no nginya akorwo ni code riu na Gikuyu ni mwite chosen mucagure anointed na ni anointed ni mwamure yeah uguo mundu ucio no nginya akorwo ni mwite ni muthure kana agacagurwo na mundu ucio akorwo ni muitiria maguta kana ni mwamure ni Ngai yes riu hati andu tuhutitie ruhero muguro wa riwa turaria uhoro wa Ngai mundu ucio no nginya akorwo ni mwite na akorwo ni muthure ni Ngai na ningi akorwo ni mwamure na tugutonya thiini wa maandiko so turaria uhoro wa qualification iria mundu agirire gukorwo nacio atanaitirio maguta thiini wa muhuro wa riwa no nginya akorwo mundu ucio ni mwite ni Ngai we mwenyewe na akorwo no muthure ni Ngai tondu macio ni maundu matiganite na akorwo ni mwamure tuigire thiini wa maandiko neguo Aroma 8 muhari wa 29 na mwirori tukakirubagaria Bible kahumburia Bible Aroma 8 muhari wa 29 Aroma 8:29 ikauga atiriri ni gukorwo andu aria amenyeri andu aria emenyeire o tene nio orereirie o tene matuike kuhananio na uria murwe atari nigetha ucio utuike atuike irigirathi ria andu aingi aithe umwe tuthi na mbere hau twendi haya nao acio aroreirie uguo o tene nio ningi etire no nginya ukorwo wi mwite yes niguo tuga na uhoro wa kiugo kiu gia kuga ati orereirie ri ni kuga andu aria Ngai ahurite muhuri yes acio ahurite muhuri o tene tondu Ngai ni amenyaga aria magatuika ndungata ona mari nda ya nyina
acio ahũrĩte mũhũri rĩ akĩmeta ũguo no nginya ũkorwo wĩ mwĩte. Ningĩ nĩo atuire athingu kana nĩo acagũrire. Nao acio atuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri. Ũguo maũndũ macio matatũ no nginya matwarane. No nginya ũkorwo we wĩna mwĩto wa Ngai, wĩ mũthure na wĩ mwamũre nĩ Ngai. Hatirĩ handũ tũkĩte ũhoro wa rũgĩa rwa mũhuro wa riũa. Reke tũthiĩ rĩrĩ Isaia 4:3. Isaia 4:3. Akĩokia Ngai gĩkauga na ũgakinya atĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo Isaia 43. Okay. Isaia 43 twajie mũhari wemo. Isaia 43 mũraini wemo. No rĩrĩ rĩu we Jakubu Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ, onawe Isiraeli ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ menya wĩtigĩre nĩ gũkorwo niĩ ngũkũrĩte ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta rĩtwa rĩaku. Isaia 43 mwari wemo nĩ twambĩrĩrie kana ithatũ? Twambĩrĩrie mwari wemo. We nĩwe wakwa hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo-rĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ngai arera mũndũ ũyũ wetagwo Jakubu atĩrĩrĩ amwe ndagetigĩre nĩ gũkorwo ona atanombwo nda ya nyina-rĩ Ngai nĩ amũĩ. Na nĩkĩo twaria ũhoro wa atĩrĩrĩ Ngai nĩ gwĩta etaga arĩa marĩ ake na akamahũra mũhũri ona matanoka nda-inĩ ya manyina mao. Marĩkia gũka nda-inĩ ya manyina na maciarwo-rĩ Ngai arera Jakubu ndũgetigĩre atĩ nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũkũrĩte. Ũguo-rĩ qualification ya mbere mũndũ ũcio no nginya akorwo nĩ mwĩte nĩ Ngai, ti kwĩĩta, ti gwĩtwo na ti gwĩtwo nĩ cibũ wa hao. Tondũ maũndũ macio moka thĩinĩ wa gospel nĩ tũkuona mageca maingĩ mũno. Mũndũ ũcio akorwo nĩ mwĩte, nĩ mũcagũre na nĩ mwamũre. Ũndũ wa kerĩ no nginya akorwo na kĩndũ gĩtagwo spiritual maturity. Akorwo na ũgima wa kĩroho. Ta rĩu tondũ niĩ nĩ nderaga andũ gũkũ kanitha-inĩ-rĩ, o ũguo hana Ngai nĩ arute mũreri. Ũkĩnengera mũndũ kĩhunjio we wĩ mũciari-rĩ Ngai wa matu-inĩ aharũrũkĩra mũndũ ũcio-rĩ nĩ ũkũmenya kũrĩa arabatara gũkoreti na kũrĩa arabatara gũcenjia na ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩikara. Tondũ nĩwe ũramũrera. Ũkamũnengera kĩhunjio ũkamwĩra atongorie kanitha, ona no mũthiĩ nake handũ kana ona gũkũ kanitha-inĩ ũmwĩre ahoere andũ, nĩ ũgũthiĩ ũkĩmũmentaga wega. Nĩgetha mũndũ ũcio-rĩ nĩ kũrĩ ciugo angĩaria wĩigue ciugo icio-rĩ ũngĩmũtiga wiki igĩrĩ kanitha nĩ wathira. Na nĩ kũrĩ kiugo angĩaria wĩigue atĩ na mũndũ ũcio ndagũbatiĩ kwaria kiugo gĩkĩ tondũ ũrĩithi nĩ ũrĩ hinya. Rĩu koguo mũndũ ũcio no nginya akorwo na ũgima wa kĩroho agĩkinya gũitĩrĩrio maguta. Rĩu we wĩikaranĩtie nake-rĩ no nginya wĩikare ũkĩmũmentaga nginya rĩrĩa ningĩ agakinya nĩ gũitĩrĩrio maguta nĩ agũkorwo e mwega akorwo na ũgima wa kĩroho. Mũthenya wa mũthĩ mbamasi andũ arĩa me makanitha-inĩ na tondũ ũrahunjia ndũmĩrĩri ĩno ũkaigua mũndũ akũria kana we nĩwe mũtheru mũno. Ithuĩ ti ithuĩ atheru. Ona mũgambo ũyũ ndĩraria ũrauma kũrĩ Ngai na Ngai arenda rũĩ rũcoke mũkaro ũrĩa injiri yake yahanaga. Gũkũ makanitha-inĩ nĩ ũrona kĩrĩa gĩtuaga mũndũ mũgima thĩinĩ wa kĩroho-rĩ ti gũkorwo mũndũ ũcio mũkũrũ, ti gũkorwo na acirika aingĩ na ti gũkorwo ona mũnene. No ciugo ciake cia kanua nĩcio ituaga mũndũ mũgima ũrĩa ũkũigua akĩaria. No wathimangĩra gũkũ social media kana ona kanitha-inĩ ingĩ ona ũngĩthiĩ wĩikare thĩ ũguo wĩigue ũrĩa andũ marahunjia-rĩ nĩ ũkuona ũgima wa kĩroho nĩ wagĩte. Kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩa kerĩ. Kĩndũ gĩa gatatũ-rĩ mũndũ ũcio ũrathiĩ nĩgetha atuĩke ndungata ya Ngai-rĩ no nginya amomore magongona ma kwao. Na mbamasi ahunjia arĩa othe mamũrĩtwo-rĩ nĩ anini mũno manamomora pateni ciakwa. Ona kohoteka nĩ 1% harĩ 99. Ũguo maingĩre thĩinĩ wa ministry ũkoraga makĩgio nĩ magongona ma kwao. Ngai ndawakaga na mũndũ wĩna kĩgongona kĩngĩ kĩraria kwao. No nginya wambe ũmomore kĩgongona kĩu. Na nĩ tũkuona hatũingĩra maandĩko-inĩ Gideon akĩrwo amomore kĩgongona gĩa ithe, Ngai nĩendaga kũmũhũthĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agwĩta-rĩ ti wĩra wa Ngai gũka gũkũmomorera magongona maku. We nĩ ũrũgame woe ikinya nĩgetha wĩmomorere. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩ ngirathi haha. Ngai ndangĩũka oe ngirathi ĩno andĩkĩre kanua.
nĩ niĩ kuoya ngirathi ĩno ndĩmĩkĩre kanua nĩ kũrĩ maũndũ ma Ngai yes nĩ wetwo na nĩ watuo mũhunjia na nĩ ũraigua wĩna calling yo thĩinĩ waku ũndũ ũcio ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩndiru naguo rũhĩa rũtanaingĩra igũrũ rĩaku rĩ nĩ wambe ũmomore magongona pattern ya kwanyu tondũ niĩ njĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ waitĩrĩrio maguta ũrathimagĩrwo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku angĩkorwo nĩ kũhunjia ũhunjagia rĩ ũkũrathimĩrwo ũhunjia ũcio ũguo angĩkorwo ndũmomorete magongona makwa nyuitĩrĩrio maguta ũrathimagĩrwo kĩgongona kĩu gĩa kwanyu angĩkorwo we mwenyewe ũrarĩ mũici nĩ hĩndĩ ũkũmaiya mũno rĩu kanitha-inĩ tondũ nĩ waitĩrĩrio maguta na maguta macio rĩ warathimĩrwo kĩu gĩ thĩinĩ waku angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ pattern ya gũkorwo na atumia aingĩ rĩ nĩ gũkorwo na atumia aingĩ mũno ona gũkĩra baba wanyu na guka wanyu tondũ nĩ waitĩrĩrio maguta ũguo mũndũ arathimagĩrwo kĩu gĩ thĩinĩ wake na nĩgetha gĩthima gĩaku gĩkorwo gĩgĩtheru rĩ amba ũmomore pattern ya maũndũ ma kwanyu nĩgetha ũgĩũka gũitĩrĩrio maguta ũgũkorwo na ministry njega mũno ĩtarĩ na managĩ na mageca marĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hau ũkiuga ũhoro wa demolish the altars iria ci gwitũ agĩrĩirwo gũcoka kwao na njĩra ĩrĩkũ kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ haya kuga ũmomore igongona rĩa kwanyu rĩ ticoke kwanyu mũciĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũrakwamũra kana harĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho tondũ maũndũ marĩa ndĩraria rĩ rĩu macio mairũka na ndĩra kũmomora kĩgongona gĩa kwanyu rĩ matingĩmomorwo nĩ mũndũ wa kwanyu mũciĩ ũguo we mwenyewe rĩ nĩ ũthiĩ harĩ ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho wathi harĩ ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho hau ũkinyĩte ndũngĩaga gũkorwo wonete yani wĩtĩte kamũcemanio ũkona gwitũ nĩ kũrĩ kaũndũ fulani na fulani na nĩ ũrenda gũtungatĩra Ngai ndatungatagĩrwo na mĩrigo ona maandĩko nĩ matwĩraga tuohore mĩrigo ya ciande ona Jesũ arauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ gwake inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ nĩ agwĩka atĩa nĩ akũmwaũra ũtanakinya gũtuĩka mũthĩnjĩri mũitĩrie maguta kana mũhunjia wothe rĩ amba ũthiĩ kũrĩ ũcio ũrakwamũra ũthiĩ ũmũtarĩrie na gwitũ nĩ kũrĩ gathĩna fulani kana ona mũgĩthiĩ nake mahoya Ngai akĩaragia mũthiĩ nake mahoya ũmwĩre niĩ nĩ ngwenda kũmenya kĩrĩa kĩndĩaga kana kĩrĩa kĩrĩaga kapateni ga gwitũ tondũ niĩ nĩ ndĩrenda gũtungatĩra Ngai mwathi nake mahoya Ngai nĩ akwaria auga ũmomore kĩgongona gĩa kwanyu rĩ momora kĩgongona gĩa kwanyu mũthenya wa ordination waitĩrio maguta nĩ magakorwo me matheru wamomora kĩgongona gĩa kwanyu no ũngĩitĩrio maguta ũguo tondũ nĩ wetwo nĩ Ngai nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno no kũhoteke ngwĩciria nĩkĩo tũrĩ na ndungata ndĩkĩmete tu ndungata ngwĩciria nĩkĩo tũrĩkoretwo twĩ na thĩna mũingĩ tondũ amwe na matimenyaga kana hihi tondũ wa gũkorwo me harĩa mbere mũno rĩ makahũthia pakapata kau kena gũkũ thutha kana ũtakĩgerwo itarĩ ndĩ na kĩna no ngwĩciria nĩ makĩmenya hau atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩgongona gĩa kwanyu nĩ tũbuataga mũndũ wa mbere ahunjia arĩa marahunjia thikũ ici rĩ marera andũ atĩ we wahonoka gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrabatarania ya Jesũ nĩ yatũiganire no wahonoka rĩ ũgakora atĩ wĩ mũhunjia na wĩna kanitha mũnene no nĩ kũrĩ maũndũ marakũgia kĩhiko gĩtirĩ kĩhota kũrũgama wĩna atumia aingĩ mũno ona we mwenyewe nĩ wĩcirĩgithagia thĩinĩ waku ti atĩ nĩ gapateni wĩiguaga gekega no nĩ wonaga atĩ he kĩndũ kĩndĩaga no tondũ ũrĩa warĩho ũrĩa wakwamũrire ndakwĩrire tondũ nĩ tũkwaria twakinya harĩ kwamũrana tumenye nĩkĩ gĩbataranagia tondũ tũraria atĩrĩrĩ mwamũrwo maũndũ marĩa mwamũrwo abataranagia korwo namo ũtanathiĩ gũitĩrĩrio maguta tũgũcoka tũhutie ũcio wamũranaga nake rĩ arabatara kũrora kĩ kana arabatara gũikara atĩ agĩkũrutĩra igongona rĩa gũkwamũrwo nĩ tũkũingĩra maandĩko-inĩ tũsapoti ũhoro ũcio na maandĩko atĩ mũndũ ũcio nĩ arabatara kũmomora magongona ma kwao tũthiĩ harĩa Judges 6 mweri wa 25 atirĩri bũrũri na tũcoke tũthiĩ Thamaki ngũcaragĩria Thamaki Judges atirĩri bũrũri cigana 6 mweri wa 25 tũthiĩ Thamaki wa mbere Thamaki wa mbere 19 no thomage Judges ũkorwo nĩ mĩonete 6 mweri wa 25 okay na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ũtukũ oro ũcio Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ oya ndegwa ĩmwe njĩthĩ ya thoguo ũcoke ũthure ĩngĩ ya kerĩ ya mĩaka 7 ya iria enacio nakĩo kĩgongona kĩa Baali kĩrĩa thoguo arĩ nakĩo ũkĩgũithie thĩ na ũtemenge Ashera ĩrĩa ĩ hakuhĩ nakĩo. Ngai arera Gideon atĩrĩrĩ nendaga kũhũthĩra Gideon mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩandĩka na no nginya twenjere kiugo kĩa Ngai tũkĩmenye wega atĩ Ngai rĩ ndetaga andũ qualified
etaga andũ unqualified akama qualify rĩu ũngĩona mũhunjia nyitwo gũkũ na ũtharia rĩ nĩguo andũ marandĩka no he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kuma proof wrong ona ihuru rĩrĩa tũragĩra Elijah gĩa kũrĩa Ngai nĩ arĩgarũrĩte rĩtiarĩ ihuru rĩrĩa ikoroku Ngai akĩhũthĩra mũndũ ambaga kũmũcenjia Ngai ndahũthĩra kĩmaramari no rĩu andũ mareciria atĩ Ngai atĩ matukũ maya Ngai no arahũthĩra imaramari macio nĩ maheni Ngai ambaga gũcenjia mũndũ ndahũthĩrire Saũlũ ũrĩa woraganaga ambire kũmũcenjia gĩtuĩka Paũlũ nĩgetha anjie kũmũhũthĩra arera Gideon atĩrĩrĩ nyita ndegwa ya mĩaka 7 tondũ nĩ tũrĩũka kũrikĩra kĩrĩra gĩkĩ Ngai we mwenyewe nĩ arĩ namba ya magongona togũthiĩ ruta igongona ũguo nĩ kũrĩ namba ya magongona arega kwĩra Gideon anyite ndegwa ya mĩaka 6 nĩkĩ kana 5 Ngai nĩ arĩ namba ciake aramwĩra nyita ndegwa ya mĩaka 7 no nyite o ĩngĩ ũthiĩ ũmomore kĩgongona gĩa thoguo kĩa Ngai ya Ashera iria ciothe arũgamĩtie kũu unange nĩgetha rĩu Ngai ambĩrĩrie kũhũthĩra Gideon tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ maunanga magongona makwao na nĩ matuĩkire ahunjia na ngũkwĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo mũndũ arathimanagĩra Musa arerirwo nĩ Ngai thiĩ wethe athuri 72 ũmaigĩrĩre moko magaithie roho waku angĩkorwo gwitũ kwĩna kĩgongona tarĩu tuge guka nĩ akĩrĩ na atumia aingĩ niĩ na niĩ nĩ ndoka nĩ ndaitĩrio maguta ndatuĩka mũhunjia njoke ndũgame kĩgongona-inĩ ngũigĩrĩre moko nĩ ngũgũikĩria roho ũcio wa gũtharia rĩu ũrĩonaga kanitha gwakwa gũtirĩ mũndũ ũtaigua kũgĩa na mũtumia wa kerĩ na matiramenya nĩkĩ gĩtũmi niĩ nĩ niĩ nguĩte roho ũcio kũngĩkorwo gwitũ nĩ kũrĩ roho wa marakara ndoka kĩgongona-inĩ ndaigĩrĩra andũ moko marĩthiaga kũrũa kwa nyũmba mũndũ na mũka nĩ ũndũ wa roho ũcio wa marakara wa magaĩra makarigwo ũndũ ũcio maumire kũ umaumire kĩgongona-inĩ niĩ ndarũgama tondũ thĩinĩ wakwa rĩ gũtirĩ na kĩndũ gĩtheru kĩrĩa kiumire kuo rĩ no kĩgongona gĩa gwitũ gũtirĩ magongona merĩ marũgama magathamaka kĩmwe no nginya gĩthamake Ngai agĩkĩra Gideon no nginya ũmomore magongona ma thoguo tondũ korwo Ngai etire Gideon ahana ũguo angĩambirie kũoperate na kĩgongona kĩa Ngai ya Ashera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ bamaceme kĩgongona-inĩ mũndũ ũcio rĩ korwo nĩ kwarĩ noho atungataga na raini yogo na agatungata na raini ya Ngai ĩmwe ya vĩroko rĩu ũkoraga raini icio nĩ irarũa thĩinĩ wake na ũgakora andũ aingĩ bamacio na wamarora maraikara tarĩ andũ atukanĩre nginya makĩrehe ũnabii maraikara tarĩ andũ atukanĩre tondũ thĩinĩ wao kwĩna raini igĩrĩ irarũa no nginya gũtigara raini ĩmwe ya Ngai kĩgongona kĩu gĩa kwanyu kĩambe kiunangwo na tũtirĩ tũrakinya ha gũitĩrĩrio maguta ĩyo nĩ maũndũ marĩa ũbatiĩ kwĩharĩria tugire kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo wĩ mwĩte ũkorwo wĩ mũthure na ũkorwo wĩ mwamũre nĩ Ngai ũndũ wa kerĩ ũkorwo na ũgima wa kĩroho nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga gũkũ social media atĩ no mbeca aretha no ciugo iria akwaria na rũtũrĩko rũrĩa gũtũrũka rwa kanua ũkaigua mũndũ ũcio ti mũgima kĩroho ũkaimagine gwake kanitha rĩ gũkorwo kũhana atĩa tondũ ũguo araria noguo gũthiĩ kwaria kũrĩa kanitha-inĩ ũguo thĩinĩ wa kũndũ kũu gwake kanitha kwĩna ciana nyingĩ mũno no itingĩmaraga kĩroho tondũ nake ti mũgima athamaki wa mbere 19 mũhari wa 19 maandĩko marauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio agĩkiuma kũu agĩthiĩ agĩkora Elisha wa Shafatu agĩcimba na ndegwa ciohanĩtio igĩrĩ moha 12 aciumĩte thutha nake we mwene arĩ hamwe nacio arĩ hamwe na icio ciarĩo harĩ 12 nake Elijah akĩgera harĩ we akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ nake Elisha agĩtiga ndegwa akĩrũmĩrĩra Elijah na ihenya akĩmwĩra atĩrĩ ndagũthaitha ũreke thiĩ ngamumunye baba na maitũ njoke ngũrũmĩrĩre nake Elijah akĩmwĩra atĩrĩ coka kaĩ ngũgirĩtie nakĩ agĩkĩhũndũka oimĩte kũmũrũmĩrĩra akĩnyita ndegwa igĩrĩ ciohanĩtio na mũtĩ wa ngingo agĩcithĩnja akĩruga nyama ciacio na mĩtĩ ya mĩnyamũ ĩrĩa yarutagwo wĩra nayo akĩhe andũ arĩa marĩ nake nao makĩrĩa thutha wa ũguo agĩũkĩra akĩrũmĩrĩra Elijah akĩmũtungatĩra Ngai nĩwe watũmanĩte Elisha athĩitĩrĩrio maguta na no nginya andũ mambe mamenye wega haha na nĩ ngũtarĩria o maũndũ matiganĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakũharĩria nĩgetha ũthiĩ ordination
nĩ kũrĩ cukuru ya Ngai nĩ kũrĩ cukuru ya Ngai nĩgetha ũkinye nĩ ũkũgĩa na ũgima wa kĩroho rĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũgeragĩra nĩgetha ũgĩe na ũgima ũcio nĩ kũrĩ cukuru ya Ngai mũndũ ũyũ Ngai wa matu-inĩ nĩera Elija oya cuba yaku ya maguta ũmĩihũrie maguta tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ Mbamasengũ kwĩra twakinya kũrĩ ũrĩa wamũranaga rũhĩa rũtiagaga maguta ũguo mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩkinya atĩ nĩ tũkũharĩria igongona na rĩgakorwo rĩrĩ rĩa Dithemba mũndũ ũguo amũra gũkũ rũhĩa no nginya rũkorwo na maguta kuota na rũikaraga ũguo Ngai wa matu-inĩ akwarĩria nĩ rũhĩa wĩihũragia maguta no ti kũrĩ ũkorwo ũrĩkĩraga rũhĩa rwa kwamũra na rũtiagaga maguta rũikaraga na maguta ona twathoma maandĩko ha Samueli arerwo atĩrĩrĩ ihũria rũhĩa rwaku maguta tondũ rũikaraga na maguta ihũria ũthiĩ wĩtĩrie Daudi atuĩke mũthamaki rĩu rĩ Elija hĩndĩ ĩrĩa erirwo athi akamũre Elisha nĩ athire na akĩmũkora maandĩko marauga hatiarĩ ndeto nyingĩ akĩmũikĩria nguo ya igũrũ tondũ no nginya Ngai akorwo akũharĩria ũngĩgakinya ordination no we aramwĩra aikirio nguo rĩ amũbũta hanini amũria atĩrĩrĩ reke njoke mũciĩ thiĩ ngaugĩre andũ aitũ ũhoro athiĩ kwao rĩ arutire igongona rĩa ndegwa ici agĩcithĩnja nĩgetha etigithũkanie na kĩgongona gĩothe kĩgĩkorwo kwao rĩu nĩgetha ahote kũrũmĩrĩra Elija akamũtungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ ingĩũka ngwĩre ũkatũthiĩ ngakwamũre wage kũrutĩra igongona nĩ gũkorwo na thĩna na haha no nginya hakorwo na cooperation ya andũ aya mwamũrwo na mwamũrani nĩgetha kĩu kĩramũrwo rĩ kĩhote gũciara maciaro matukũ ma thutha ũndũ ũcio ũngĩ no nginya mũndũ ũcio akorwo willing gũcabu Ngai tikũringĩrĩrio tarĩu ndũngĩga mũndũ tarĩu ndingĩga mũthuri wa kanitha ndĩmuohe gũkũ atĩ njoke ngũre nyahunyu na ndĩmĩhake maguta atĩ ndĩmũhũrage nĩgetha atungatĩre Ngai no nginya akorwo willing we gũtungatĩra Ngai na nĩkĩ gĩgũtũma akorwo willing wĩra wa Ngai Mbamaseti ti mũhũthũ ũguo mũndũ ũcio angĩkorwo ndarĩ willing rĩ nĩkĩo ũrona andũ nĩ marakinya handũ makanjia gwĩka managĩ mũndũ ũcio akaugaga niĩ ndiendaga nĩ gũtindĩkĩrio ndatindĩkĩrĩirio niĩ anga manjoire makĩnjitĩrĩria maguta no ndiendaga manjitĩrĩrie maguta manduire aca no niĩ ndiharĩirie gũtuĩka aca no nginya mũndũ ũcio akorwo willing gũtungatĩra Ngai atĩ mathĩna marĩa makaumĩra thĩinĩ wa ministry nĩ agakirĩrĩria tondũ mũndũ ũcio nĩ willing Jeremia 20 mũhari wa 7 nĩ kũrĩ andũ mekĩragwo kanjũ no tondũ mũndũ ũcio ndarĩ willing rĩ angĩthiĩ ũguo arumwo ena kanjũ ĩyo rĩ akamĩruta akamĩtarũra nĩ ũndũ wa marakara nĩ kũrĩ mahumbagwo iremba akoya kĩremba akahũrithia thĩ marakara Ajigwa ukiruta kĩremba ngani ũgũrũka no ndio kĩremba rĩ kĩremba nguga ti gĩtambaya na ti ngobia ya kĩbũ atĩ woe igĩrĩre kĩremba kĩohagwo na mĩhĩtwa na nĩ kũrĩ igongona rĩrĩa mũndũ arutagĩrwo akĩohwo kĩremba ũguo ũngĩthiĩ na gĩtiohoragwo nĩ mũndũ we mwenyewe ũngĩbatara kuohora kĩremba no ũthire kĩgongona-inĩ kĩu woherwo kĩremba wohorwo no ũngĩthiĩ wohore na gũkũ nĩ ũkũgĩa na matũgũ na nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre na Mbamasengũ ngũkwĩra kĩndũ kĩmwe ona niĩ mwenyewe ona hatarĩ kĩremba ingĩitĩrĩrio maguta ndegane na igongona rĩu thiĩ ndĩrĩagithie bata na kũu kana njonyorithie maguta macio ndũrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere kĩambaga gwakana mwaki-inĩ gwakwa mũciĩ na ngwenda gũteithia hunjia ingĩ haha marathikĩrĩria ũngĩthiĩ tarĩu meta igongona rĩu rĩtagwo atĩrĩrĩ na ũndũ mũrikĩru kũrurũkwo maguta ũngĩthimithĩria maguta ũcoke ũmarurũkwo rĩ umenyage ukwamba gwakana mwaki gwaku mũciĩ ugakoraga ona we mũhunja ona ũthingi atĩa gwaku kwamba gũkaga thayũ mũkahĩtania na mũkagu nĩ ũndũ wa maguta marĩkũ nĩ ũndũ wa maguta macio ugacoka ningĩ ugakorwo na thĩna thĩinĩ wa ministry yaku tondũ nĩ kũrĩ igongona warurũkirwo na we nĩwe weyendeire ona tarĩu rĩ ithuĩ tũkĩamũrwo rĩ na nĩ ngwĩra andũ haha ngĩrĩkia kahũndũ rĩ niĩ nderirwo atĩrĩrĩ njoke makinya matatũ thutha angĩkorwo ndiharĩirie tondũ no nginya ũkorwo wĩ willing angĩkorwo we maguta macio nĩ ũkũmakua na wikare ũrĩa maguta macio maikaragwo na ũhoro ũcio rĩ na nĩ wambĩte ũgatarĩrio rĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ ũndũ ũcio ndũkũhota rĩ wambe ũcoke makinya matatũ thutha na ũthiĩ umĩte
na eko nä raigua nä å kå hota rä å kinye makinya matatå mbere tondå nä we wenda wakinya matatå mbere å gakä rwo atä rä rä å menye rä u nä hä ndä waregeria karå rä ngingo ndå nä we wendera gå kinya makinya matatå mbere warä kia gå itä rio maguta marä tondå må ndå nä wambaga kuga mä hä twa we mwenyewe nä we mwehetanä na Ngai rä å ngä gathi å marå rå kwo å ngä gathi å maconorithie ndå rä rä thä na å rä a å kona kuma hä ndä ä yo ndå kananjie kwä gwatia tä kä gongona kä u gä tiarä kä ega nieka nä kå ringä rio ndaringä rä irio nä wahetwo kahinda å guo no nginya å korwo wä wiri Jeremia 20 mũhari wa 7 na ni ngwethagĩra Mathayo 3 mũhari wa 4 Jeremia 20 mũhari wa 7 nĩho tũrĩ ndĩmĩthome tũrathoma Jeremia 20 mũhari wa 7 atĩrĩrĩ we Jehova nĩ kũgucia wangucĩrĩirie ũigũre Jeremia arauga atĩrĩrĩ we Jehova nĩ kũngucĩrĩria wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka ũguo mũthenya wa mũthĩ ũgĩtonya thĩinĩ wa ministry rĩ riri wa Ngai wĩ hamwe nawe ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku tondũ wĩna mwĩto nĩ ũraigua nĩ ũgũtonya thĩinĩ wa ministry nawe wĩtĩkĩre gũtonya na magũrũ merĩ ũkĩngĩria hinya ũkĩhota ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atũrire we atungatagĩra Ngai wa matu-inĩ nĩ amũkĩrĩrie hinya ona niĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ warĩkia gwĩtĩkĩra Ngai rĩ ũtuĩkaga ndungata ya Ngai ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra ndungata rĩ ndĩrĩ hinya gũkĩra mũmĩaru gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩrũka Ngai ũrĩa wagwĩtire ona ũngĩkorwo na hinya ũhana atĩa wa kĩroho twaria atĩ nĩ mũndũ ũcio no nginya akorwo willing na ndakwĩra thĩinĩ wa gũtungatĩra Ngai ti kũhũthũ kwĩ mũndũ ũtungatagĩra Ngai tigaga marahũra kakara mũndũ ũtungatagĩra Ngai nĩoĩ ti kũhũthũ kũhunjia kiugo kĩa Ngai na kũrũgamia kĩndũ gĩtagwo kĩgongona ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩ mũhũthũ ona kwarĩrio nĩ Ngai mbamace ti kũhũthũ tondũ nĩgetha warĩrio nĩ Ngai nawe no nginya ũkorwo wĩkate na ũthingu na ũtheru rĩu ũthingu ũcio nĩ ũhee kĩbarũa tondũ tigũthiĩ kũgũra mũthiguiti nduka atĩ ũthiĩ ũmumunyage mũthiguiti ũcio ũhingage ritho nĩ ũrĩa ũraigua wega gwakinya nĩ ũhoro wa ũthingu na ũtheru rĩ mũndũ wa Ngai mehinga nĩmo maingĩ marĩa ndungata cia Ngai ciĩhingaga mahoya nĩmo maingĩ gũikaraga wĩiguĩte hĩndĩ ciothe nĩgetha atĩ mũkinye nĩ mũgũtwarana na Ngai gathabarĩ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ kũrabatara ũkorwo wĩikarĩte ũkorwo wĩ willing Jeremia akauga nĩ kũngucĩria wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka tondũ nĩ kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ matũraga marũaga na Ngai Ngai agakwarĩria ũtukũ agakwĩra thiĩ kũndũ fulani we ũkarega ona ũkauga niĩ ndirĩ mwĩte ona ũgatua ti mũgambo wa Ngai waiguire no nginya ũkorwo wĩ willing gũtungatĩra Ngai nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nĩ maingĩrire gospel-inĩ no matiambĩte gũthomithio maũndũ ta maya tũrathomithia rĩ nĩ makorire maũndũ ma kũma disappoint na nĩkĩo ũrona ahunjia aingĩ nĩ macokete na thutha ahunjia aingĩ nĩ marahunjia gospel ĩrĩa ĩtarĩ yo tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona rĩ nderirwo nĩ kũrĩ ihinda rĩa mĩikũrũko na mĩambato o tiga mũndũ tu ehokage Ngai wiki ũgathiĩ ũkahingũrĩrwo kĩgongona nĩgetha baba wanyu wa kĩroho akĩonanie nĩ ahingũrĩire igongona nyingĩ na agagũtiga na kũu no we mwenyewe ũkahũta ũkaga kĩndũ gĩa kũrĩa acirika makaga gũka kanitha ũkahinga kanitha ũgathiĩ no nginya ũkorwo wĩ willing ndindaga ngĩthekererwo nao andũ othe makangenerera amu rĩrĩa rĩothe ngwaria njokere handũ hau ndindaga ngĩthekererwo nao andũ othe makangenerera amu rĩrĩa rĩothe ngwaria nĩ kũgũthũkaga ngoiga ũhoro ũrĩa wĩkuo na wa hinya na ndahano nĩ gũkorwo nduĩtwo kĩmeme nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cia Jehova na ngatinda ngĩthekererwo Jeremia arauga atĩrĩrĩ arĩkia kũgucĩrĩrĩka nĩ Ngai no nginya ũkorwo wĩ willing rĩ gũthekererwo atĩ atindaga gũthekererwo reke ngwĩre thĩinĩ wa ministry we ũrahunjia kiugo kĩa ma gũthekererwo nĩ kũingĩ kũnyũrũrio nĩ kũingĩ ona kũrũmwo nĩ kũingĩ nĩguo arauga agacoka akauga atĩrĩrĩ niĩ ndatuĩkire kĩmene nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũka haha ũhunjia ũrĩa andũ matarenda ũtuĩkaga kĩmene thĩinĩ wa ngoro ciao
tondu ni uhuti uria matarenda kuigua na thiku na kuma tene ri andu ni kuri kosa horo wa matiendaga kuigua tondu ngioka haha mahenie umenero nie gikombe kiria kianyuaga na Jesu ndibei makuihura haha murango-ini nona na guka kukiona no ngiri na hindi yo ri uthire na guku supermarket wagura gikombe kicaini umere gikombe kiria kianyua na Jesu ndibei ne kio giki na kuhutia gikombe kiu tondu kina hinya muingi muno ni ngiri cigana haha bamase hangihura ngari ungana nginya tutege tukigona no ngira andu haha ri umarute njira cia guikana uthingu no theru ndungimona ona kuria mitambo-ini makoragwo makirumana riu uguo niguo andu makoragwo mahana ukimera ati ni wonire gathani karia gekitwo migate ya last supper umera gathani kau guka gutapu gathani kau ni 5,000 reke ngwire kaba makombe tapping anointing no korwo wikite tumaguta twatharari hau mangihura guku no Jeremia arauga atiriri atuirwo kimene ni undu wa ndumiri cia Jehova ndumiri yumaga kwi Ngai ni riruo kwirwo utigane na mehia riu muthenya wa umuthi ri ndukihunjirie andu mekirabu makinyua kuu maigite ngiribeci ugu riu muga ati njohi ri njohi ndithiaga ngoro na Ngai akagira ngo ndithiaga nda reke ngwire muthenya wa umuthi na ndenda kuma proof wrong hati handu ona hamwe mandiko maugite ati Ngai akagira ngo hatiri Ngai akagira kanitha wake nagira kanitha wake ri miri no ni gucenjio tugacenjio tuheo miri ingi uguo ti ngoro ikambata Ngai ndakagira kiga kimwe akagira ciiga ciothe cia mwiri no ndigacenjio ni tugacenjerio mwiri uyu uguo muthenya wa umuthi mandiko ma Ngai maugite ati mwiri wa Ngai ni hekalu ya roho mutheru uguo nginya kiga kiu mareta ati njohi ithiaga gucina ini mamenye nginya ini ni hekalu ya roho mutheru uguo gutire mundu batie ati kuigira njohi ha tondu ni muhunjia anyue ona ndirona muthenya wa umuthi social media no makiuga kai njohi ari njuru efio ona ndirona andu makiuga ukamenya andu manyuite makarora hamwe apio makarora nako riu ni haria maretetera no Jehova Ngai wa matuini ni agatucenjeria miri gutie mundu batie guthahia kigona kimwe kia mwiri agikirimu ati njohi ndithiaga ini ucio ni mundu urakaba waganu na ni mundu utagirete maundu-ini maya turaria horo wamo uguo no nginya mundu ucio akorwo ni yendeire mandiko ma Ngai marauga ati atuirwo kimene ni undu wa ndumiri cia Jehova ungithii uthome hau ikurukie ni ukuigua ati hindi ria Jeremia arathire muthinjiri Ngai akiarahuka etagwo Pashuri ahurithirie Jeremia iboko na akimuoha kihingo-ini kia Jerusalemu araire oheirwo ndungu maguru uhoro uti muhuthu ni kuri mundu ungihurwo ona ti haro ya mwiri no mundu ucio ri guke kiruguo social media wona mundu ucio ahinga kanitha na acoke kirabu athia kanywe no nginya mundu ucio akorwo willing gucabu Ngai ati ona ungikaigua maundu maria mothe ukaigua ni ugakiririria tondu wari willing Johana irauga atiriri Mathayo 3 muhari wa 4 nake Johana mwene ehumbaga nguo cia guoya wa ngamia ucio ni mundu wari willing gutungatira Ngai ti kuringiririo ehumbaga nguo cia guoya wa ngamia nie ba mase muthenya wa umuthi ni kuri maundu utakona thiini wakwa njikira kanju ona ndikigongona-ini ngitungata ni njikira kanju tondu uguo niguo ndathirwo ni Ngai nake mundu ucio wetagwo Johana ri aikarire na hindi ria Ngai wa matunya anjirie ndihumbage kanju ri anjirie ahunjia ni makuona ndiana ro itaragiuka na thuti kigongona-ini itaragikira mafaconi ma Nigeria nie ndina kanju tondu uguo niguo nyamuritwo ni Ngai ndungatage thiini wa hema ya gitungano kana kigongona-ini no nginya ngorwo na nguo ciakwa cia gutungata tondu wa riri the moment ungithii guku bururi wa Kenya ni kuri na jeshi KDF ni ugikora KDF ekirite Kenyatta na t-shirt ati athi Somalia kuro ni ari nguo ciake cia bara uguo na ithu turia tungatari ni kuri nguo citu cia iria tutungataga nacio muthenya wa muthi ungikira kanju ri taru eto handu kanitha uthi harukie kanju mundu ucio gukurora guo tondari na mutu mwe webatie guthii na thuti waigua ni urathii handu utumithie thuti ugure kiratu kieru macio timo maundu maria makenagia Ngai uguo ni hari uria njikaraga na nie ndingitikira gwitukania kana gwikara uria Ngai atanjirite
Mandiko mauga nake Johana ri ekiraga nguo cia guoya wa ngamira nieohaga kamukwa njohero mundu urekira nguo cia guoya wa ngamira ri na no kwari nguo thaka hindi cia magarurira ri akirorwo ni andu ni athekagirirwo muno no nginya overcome guthekererwo na gucambio maundu macio mothe ningi irio ciake no ngigi na uke wa hako mundu ucio ariaga itono nona ngigi ta iciro okete gututhenia guku Johana acirite muno Egoire nduru. na uke wa hako Kipi. Naona shamba. riu icio nicio cia irio ciake ni kuri maundu Johana ecumire naguo roho wa Ngai ukiharuka na njira nene ni ari na kibali kinene muno gia kuona muhonokia na kumubatithia muthenya wa umuthi ri ithui no ni kuri maundu twagirire gutigana namo ukorwo wi wiringi gucabu Ngai na makorwo wi wiringi Ngai angigakwira ikarona ndukaigwa hena hinya tondu wa mbere we ni werutire gutungatira Ngai ona ungikarumwo ni andu niguo wikaraga ri we ndukamakio ni rumi ciao we uririgagira Ngai uria wa matuini no muthenya wa umuthi mundu no athi handu kigomano-ini kia hunjia ati tondu wina kanju ri wingatwo uthio urute kanju na hau njo merehende ke nie ndute kanju ni ngucoka niona mungi nyingata nie ndingimaka na guthie tondu nie ndigũikara uria mukwenda no guikara uria Ngai aranje tondu gutire muhunjia ona umwe ukandora iguru Ngai wa matuini niwe ukahingurira mirango ya kuingira matuini ndaikara guku thi uria kwagiriire macio nimo maundu maria mundu agirire gukorwo namo Yes. riu tutire namba 4 kadu igira namba 5 First Timothy 3 riu hau niho wiguaga andu ingi magithomerwo no matiambaga guthomerwo na guku First Timothy na hindi yo ona ungithomerwo hau ordination ri hindi yo ona kigomano-ini kiu muka waku wa keri ari oku Ni. ari oku kanitha-ini Ona mbaba. urete kwamurwo na nginya musaidi ciki waku ari oku Soka muinuka na mukaka. ni aretete nginya natake kama mbaba akwa ndarake amurwo Ni muke. Timotheo Yes. First Timothy ithato muhari wemo First Timothy. Uhoro uyu niguo wa kwihokeka ati mundu angienda gutugwo murori wa maundu ma kanitha ni wira mwega eririire niguo Timotheo arero ni mundu wetagwo Paulo akero ti mundu wothe ungienda gutuika murori wa maundu ma kanitha ri ni wira mwega eririire guo ni mwega i tondu mundu ni agukingira haria hurirwo ruhi no mbare ria ikoragwo thiini wa wira uyu ti huru riu andu ingi maikaraga marorete ati hi kuria muhothi gicunji gia 10 eke nguhire kä gå cinjå gä 10 no itwo nä kä å tukå nä ruo rå rä a wä naruo å kä rä ra nä å rä a wä kirwo må thenya namba rä rä å hå rä two nä å ndå å cio må rori wa maå ndå ma kanitha nä agä nä gå tuä ka må ndå å tarä å cuke rä u ho nä woena mbara må ndå å tarä å cuke ti må ndå wä na gathirä kene na hau nja na nä kä å iguaga å gä korwo magongona make må nono må hunjia nä arå gamaga akauga kana nä kå rä må ndå å kä giria må ndå å yå wa må akorwo kwä må ndå må hunjia arahithä te iu na hau eyumä rie agä korwo nä kå rä må ndå wä na akorwo nä kå rä må ndå må hunjia na thirä wake akorwo nä kå rä må ndå mataiguithanä tie mandä ko ma Ngai marauga atä rä rä å kä amba gå thiä kå ruta igongona thä inä wa kä gongona akorwo nä må hitanä tie na må rå wa nyå kwa wambe å tige igongona rä u hau å thiä må iguithanie nake nä ndakwä ra må ciä nä kå rä andå aingä mataiguithanagia na arä a maciaranä irwo no nginya å thondeke å rata nao wä iguithanie akorwo nä o makå hä tä irie rä tarä u niä nä harä kahå ndå kamwe gå kwä ra ndingäaga andå mahä tä irie no nä ndakorirwo ndä surprised må no Ngai akä njarä na må gambo akä njä ra thiä ndä maherere na nä o mahä tä nona tondå we nä we å rakä rutä rwo igongona rä nä å gå gä tuä ka ndungata ya Ngai å gå tå ra wigaga marakara thä inä wa ngoro yaku ona angä korwo matienda thayå rä we thiä å mathiä thayå å thiä å herere andå arä kå acio å thiä wä iguithanie na nä kä tuonire Elisha acokire kwao agä thä nja ndegwa nä guo the hangä korwo he mama wao arumä te rä maheranä re handå hau makä rä anä ra hä ndä ä rä a thakame ä rä a yaitä kire nä kå rä maå ndå meherire nä kå rä icoki rä a kwao rä mumire rä mwe aå kire nä getha athiä agatungatä re Ngai andå aingä mathiaga kä amå ro na magathiä mahätanä na andå ao no wathiä kwamå rwo no wä na kaå cuke mandä ko makauga atä rä rä må ndå å cio nä akorwo ndarä na å cuke
amu ungiamura mundu wina ucuke nikio rona kigogona kega igikinyararithio no kono na ordination ciekwo ri ni thoni irafuata mundu tondu mundu ucio ari no ucuke na muthuri wa mutumia omwe dikie kana ni kanyamu thirikari iguthondeka ta karia getagwo ka kumburu wa guthima mundu wina atumia ingi tondu kuri andu mangihutithio kanyamu kau magatoge ni uria mahana ati mundu ucio no nginya korwo muthuri wa mutumia umwe mundu wigiragiriria merirĩria ma mwiri akagia na ugi wa ngoro ati mundu ucio ni egiragiriria merirĩria ma mwiri uguo ni kuga ati ni uhikanitie ni gwatonya mwari wa ithe witu ungi muthaka ukira mukaguo kana wikirite wega ukira mukaguo no nginya ukorwo wirigiririe merirĩria ma mwiri ati ucio gukari ndugukorwo na undu wa kumwiriria riu ri hau ha merirĩria ma mwiri reke ngwire hena thina muthenya wa umuthi tondu mundu ni aratuika muhunjia hakaingira mundu ati we umutungate ugatharia nake tondu ni uria mino ni kwigiriria merirĩria ma mwiri akagia na ngoro akagia na ugi wa ngoro na mithire yake ikagirira agatuika mwendi gutugana riu reke ngwire nona kuu guothe twathoma andu mararoga kuu magathia hau ha gutugana magerie kuhitha mawaganu mao na undu wa gutugana ni mugutugana no utugane na wage ukaingira matu-ini no utugane na wage gukenia Ngai na ni kuri kindu kimwe andu matari mamenya Ngai akenagio ni wathiki tamba wathikire maundu maya ai ugicoka guthie gutuga mundu tondu ungithie utuge mundu na thiini waku ndurathikira wathani wa Ngai ri Ngai arora maundu macio ona magogona macio araruta Ngai ndakenagio ni magogona macio akenagio ni wathikio na kwi magogona ma njino na ningi uria ugi kurutana maundu mundu ucio no nginya angikorwo ni we kurutana ni atuikite mwarimu wa kurutana waneo ciana icio gwikania nacio na hau niho hararehe thina muthenya wa umuthi aingi aria me kanitha-ini ona matina muthingi wa kiugo kia Ngai acirika aria mararĩithio tondu uria urugamire haria muhunjia ri ndari na uhoro ucio wa kurutana thiini wake riu areragia maundu maingi thiini wa service maria matagatuma ngoro icio ciihande maria matagatuma acirika ake magena muthingi wa kiugo kia Ngai tondu we ri ni agire undu ucio witagwo urutani thiini wake na nikio ngwiraga atiriri muthenya wa umuthi Ngai wa matu akunengera kanitha akunengera kigongona ni ngwirire mehinga ni maingi ukihoera acirika na aria othe maguka ukihoera nginya service ya Sunday na mahoya ni makoragwo me maingi muno warugama kigongona-ini Ngai ni akuhete uria uguthie kwenda ciana ciake tondu muthenya wa umuthi aingi matirahunjia uria Ngai aramera marahunjia kiria githiini wao angi ni experience ya theology uria mathire makirwo kuria theology magithomithio niguo maroka guthomithia andu angi nao ri nika tondu mundu ucio ni ahunjitie matuku maingi ri ni kuri andu makoragwo na experience ya kiugo ate mundu ucio angirugama ona ahumburie mandiko ni aguthoma uria kiugo yake gikumwira no ti revelation irauma kuri Ngai na nikirona muthenya wa umuthi mundu ta cameraman oka na kondo gake ngoya kondo kau gahunjia nako uguo tiguo Ngai aranjira tondu ni njagire matirio cia kuhunjia ngathie ngoya ndarama ngambirie kumuhunjiria uria ndarama ithondekagwo na uria amathai mathinjaga ng'ombe na uria manikaga iyo gatuika ni injiri na ukona andu makihura ruhi ni muno tondu andu matina muthingi wa Ngai thiini wao na ngwire ba mase muthenya wa umuthi ona mundu agiuka na muzinga kanitha awiga haria mbere anjirie kuhunjia naguo ukuona acirika mahurite ruhi makiuga amen ni muno no muthe twikurukirwo pi ukamenya hau ri hena utingiaru mundu ucio ndari na muthingi ona ndaramenya nikia aragira kanitha-ini ndaramenya nikia batie gukorwo akigua kanitha-ini na uguo niguo kanitha uhana mundu ucio no nginya amenye kurutana indi ndakana twike wa ngui iria ciumanaga na uriu uriu no ajohi kana muhuri andu ni uriu ndakana twike wa ngui iria ciumanaga na ki na uriu Timotheo akirirwo ni Paulo erirwo atiriri akirwo Timotheo no nyuage gativei nini ni undu wa nda tondu uthinagio ni nda in fact Paulo amwandikagira marua macio Paulo wenjera no ni aiguaga Timotheo ni ikaraga akirwaraga kaingiri akimwira atiriri nyuaga divei nini ya mugunda
tondu ni uthinagio ni nda muthenya wa muthe tukoya kiugo kiu tukagoga ona Timotheo ni alirwo nyuage kanini ithu tuyandikagira basi cito cia Biblia tukabe waganu witu ugakoraga hunja maihuirie njohi metha-ini ati maranyua kanini tondu Timotheo alirwo nyuage kanini no kaigwo nginya muhunjia kiugo ati Jesu ni arathimire njohi yani fiu arendo o kiu kindu kiu gitagwo riu na gutiri hindi uriu ugatongoria kigongona ona uriu ndutongoragia nginya mucii muthuri angithii anyue mucii ni wegemaga muhunjia angikorwo ni kunyua na anyua kigongona gitikarukama ni kaba turiagwo ni kiugo kia Ngai no ti ndibei na ti njohi riu hau ni andu aingi makomete ndio thomira handu hangi pastor na Kate ndaigua ati njohi hewa aria marakua niguo kwiragwo heritwo njohi hewa aria marakua nigetha mariganirwo ni ruo rwao ruria maraigua na ti njohi ya muthemba uyu wari muthabibu wa mugunda ucio niguo meritwo maheo aria marakua nigetha riu mundu ucio ri ariganirwo ni ruo ruria araigua muthenya wa umuthi andu ni marathie makanyua njohi ona ahunjia na magathia mageka baka na maandiko na Ngai ni athuire waganu na guti hindi ukanyua njohi Ngai agutetere urinyuaga njohi thiini waku gwatumuka ironda tondu Timotheo anyua kanini ni undu wa kurio ni ndari we nawe gutura na thina wa nda na mwisho thina ucio wa nda ni wakuraga kana muhuri andu mundu ucio ndakana twike ati ni akoragwo na ngui cia uriu kana muhuri andu uguo niguo maandiko marauga tondu muciari wa ciana no nginya akorwo turirwo nginya no nginya akorwo nginya na uge wa ngoro ni ukuhitirio ni mucirika no nduguka na nigukwira muthenya wa muthi andu maga uge wa ngoro na ni watuirwo muhunjia ri ni kuri andu mokaga ni ni ndugatite utungata wa roho na ni tue maundu maria mathia na mbere kanju cio ndirakwira mundu ekiraga ri ni kuri mundu nyitaga ni kuri andu me kanju ci micibi ya rendi agakunyitira mucibi cio guo akuhoyagira naguo ati na spiritually ri ni gukunina arakunina okay tondu no igona mucibi wa rendi anyitira mucibi wa rendi uguo niguo arakuhoya naguo andu maturite kirima-ini makehumba kanju ya rendi tui rendi yothe agathie kirima-ini akehinga thiku 7 athie kuhoera mundu one ucio ni muhunjia wagite uge wa ngoro tondu maandiko marauga atiriri ndukanakorwo uri muhuri andu ona mundu angigakuhitiria ri yuhaga gwiteithurana yuhaga kuiguithania na mundu ucio no ndukamure akorwo ni mucirika waku tia kumwira thie unikange maguru na wi muhunjia tondu ni uroneka ni utingiarite muno uhoro wa kurithia angikorwo mundu ucio ni akuhitiria ri tia kumwira ati we na nyumba yake marothira na hindi nginya kwena ciana nini ciana itoi kiria muranithie na nyina thiini wa kigongona kana ithe no ni wera family yo mathie maunikange na ni kuri andu monaga uru ni gwatherio maundu maru ni ahunjia kigongona-ini ati service yo ya Sunday mahoya ma muhunjia rucini ahoyaga aria mari guku Sunday na maumire kanitha aria maraturire kanitha Ngai amorage maikagirio nginya magi yani ona magi metagirio nginya magi ni ahunjio aya ni cio ni ajabu wekirwo kanju ni mathia magekira kanju ndune guo ndakwira kana kanju gakorwo ni ahoiti na ina mucibi wa rendi akanyita mucibi uguo na guoko ni we arahoera uguo kana agathia akagarura kanju ati akugaruranirie mahuru maku na nikionaga mundu akiuga ati njata yake ni yairwo njata tikuigwo ciagwo ni muturire waku garuranagirio mundu ucio ekira kanju amigarura akugaruranirie maundu maku guo wakorwo na biashara uharaga ukaremwo nginya ni kuiga gibanda uthiaga ugakombe gibanda-ini tondu ni wagaruranirio maundu maku hindi ria mundu ucio ekirire kanju no ti mundu wina uge wa ngoro tondu turitwo ni Ngai kurihaniria ni kwa Ngai kungikinya mucirika ni akuhitiria ri tau ni he kaundu kamwe nderirwo ni Ngai ngirwo mundu angikahitiria ni hoyaga ihoya ria kuhera na ndio muritu ba mazi wahitirio ni mundu we uthio hoya ihoya ria kuhera na no kuhitiria na nikio ndakura ona andu aria twana hitania ona gwitu muciiri nderirwo thie ndimethe ndimaherere na ngithie ngimaherera na nginya muthenya wa muthi twitugu na nimoka nginya kigongona-ini na hari andu itanakwira andu ni maneagwo mithigi ni kuri andu maneagwo mithigi mamurwo na riu muthigi ucio ri ukoragwo ri uthamaki no muthigi ucio ni wonaga mundu anyita muthigi ucio agakuota naguo
mũrĩithi ndorotaga ng'ondu na mũthĩgi tondũ gũtirĩ mũthĩgi ũtarĩ rũthanju gũtirĩ mũrĩithi ũtarĩ rũthanju rwa kũrĩithia no aya nĩ mahũthĩraga thanju ciao ũru ũkonaga mũndũ agĩkuota na mũthĩgi na akuota na mũthĩgi nĩ gũkũnina agakũnina. Okay. Na nĩguo mũrotanire? Nona angĩ nao mathiaga makoya mũthĩgi ũcio magathecithia. Rĩu ndĩragũbundithia maũndũ ma kĩroho spiritually mũndũ ũcio nĩ gũkũnina agakũnina athecithĩtie mũthĩgi. Angĩ maigaga Bibilia ĩno magakinya na magũrũ. Ũrambia Bible? Ĩni akaranga Bible na akagarũra kanjũ. We ona ũngĩkorwo wĩ mũhunjia ndakwĩra ũthiragĩra hau. Ona wathiĩ kũhumbũria Bibilia ũguo ũhunjie ũteaga gĩtaranio. Ĩni maũndũ magakora gũkũ. Ona umire ũthiĩ ũhunjie crusade wahingũra Bibilia ũguo na wĩ mũhunjia rĩ we nĩ wakinyagĩrwo Bibilia kũndũ kũngĩ no kĩgarũranĩrio kanjũ rĩ ũthiaga ũkariganĩrwo nginya nĩ atĩa kwendaga kuuga. Ũcio ti uchawi. Akĩrĩa arogia kĩroho. Ĩni. Ũrĩa arogi nĩ ũgwĩkaga ũguo. Nĩ arogia kĩroho. Rĩu macio nĩ maũndũ marĩa atĩ arithi mareka. Maninage ng'ondu cia ithe witũ kana maninage ahunjia tondũ ngoro ciao nĩ ciagire ũũgĩ. No nĩ atuĩke mũhoreri na mũndũ ũtarĩ wa ngarari na ũtarĩ thuti ya mbia. Mũndũ ũcio nĩ atuĩke mũhoreri. Mũndũ ũcio nĩ atuĩke mũhoreri. Atĩ we rĩ ngoro yaku no ĩhote gũkirĩrĩria andũ ona mangĩkwĩhia. Hoera andũ acio. Ta rĩu mwana waku mũthenya wa ũmũthĩ angĩkwĩhia rĩ nduoyaga banga ũmũteme. Nĩ ũkũrora mwana ũcio wone atĩ na nĩkĩ gĩatũma ng'anie hinya nĩkĩ gĩatũma eke ũguo. Wone ng'ania rĩ ena kaũremi. Kũnina kaũremi karĩa rĩ we mwenyewe nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũrĩithia mwana ũcio nĩgetha ũnine kaũremi. No ti woe banga ũtinangie mwana ũcio. Na mũndũ ũcio atĩ akorwo atarĩ ngarari. Reke ngũre kũrĩ andũ mũngĩroganĩra nao gũkũ social media. Mwĩkarania. Ũtibatiĩ gũthiĩ ũũ ũbatiĩ gũthiĩ ona no mũthiĩ na ahunjia mũkuanĩte ngari-inĩ mũthiĩ mũrũe. Mũrũgamie ngari handũ mũrũe. Nĩ ngarari ũrĩa mũkarania. Andũ acio matigatuĩkia ngarari na matigakona na thuti ya mbia. Rĩu haha nĩ hohoro. Ndukaga mbeca rĩ gũtirĩ mũndũ ũcithũire tiga nĩ ũndũ ikĩaga. In fact nginya mũgũrũki. Na ndĩiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ by the way atĩ haha atumia aingĩ rĩ Nagũya tĩ ũtirĩ mũndũ ũthire ng'ombe nyingĩ tiga nĩ mahuti mara. Nĩ kana kĩrĩa problem. Katarĩ waga. Koguo mũndũ wĩna kanyamũ gake rĩ nĩ agũikara na atumia aingĩ tondũ ũguo marakiuga. No ha mbeca hena thĩna. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hakwa ngĩamũrwo ndaiguire nderwo atĩrĩrĩ. Mĩhĩtwa ũrĩa ndaugithirio Bamase. Nderirwo ndungatagĩre mũndũ ũrĩ na ũtarĩ. Na nĩkĩo niĩ ona ũngĩhũrĩra thimũ ũnjĩre ndũrĩ kĩndũ. Ndiendaga gũkũhoera atĩ tondũ rĩ ndiendaga kũruma kana ngagũcokithia ngakwĩra thiĩ. Niĩ nĩ ngũhoyagĩra. Ona ũngĩnjĩra nĩ ũka kĩgongona-inĩ ũkaga kĩgongona-inĩ nĩ tũkahoya na ndikoragwo na maũndũ maingĩ ma gũkwĩra. Tondũ nĩ ndirikanaga mĩhĩtwa ĩrĩa ndaugire tungatĩra mũndũ wĩna kĩndũ na ndũkanathinĩkanie andũ arĩa matarĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũiguĩte to nyingĩ atĩ mũhunjia aitĩrĩrio maguta akauga we ndangĩikara na garagaria kanitha-inĩ ndangĩikara na andũ matarĩ kĩndũ atĩ ona andũ arĩa marĩ kĩndũ mokaga makaheo itĩ cia mbere tondũ nĩo marĩrutaga kanyamũ kanitha ndũngĩhingwo. No kaigua nginya mũhunjia akiuga atĩrĩrĩ niĩ nyendaga gũtwarana na ng'ania ĩndo ndakĩra nĩ akũhe 200,000 tugatungata ũrĩa Ngai wa matu tarenda tondũ nĩ tũtuĩkire andũ mena thuti ya mbeca atĩ ngwenda ng'ania tondũ wena mbeca. Ona no njĩre ng'ania okĩrĩrie gĩtĩ ũrĩa wĩna mamirioni aikarĩre atĩ tondũ ndenda mbeca nĩ arĩheaga. Na nĩ mekĩtwo ũguo. Macomaretwo itĩ-inĩ kũrĩa mbere. Ndoga nani. Na rĩu rĩ nĩ reserve. Tũgĩcoka harĩa spiritual macugwarĩte rĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ciugo iria mũhunjia aragia. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ona ingĩmenya mũndũ ndarĩ kĩndũ gũkũ kanitha-inĩ ndingĩrũgama atĩ njonorithagie mũndũ ũcio mbere ya andũ arĩa marĩ. Mũndũ ũcio nowe ũkagĩa rũciũ. Na koguo ndwagĩrĩire kũmũmena. Kwaga ti wonje. No ũcio wagĩte rũciũ nĩ agatuĩka gĩtonga kĩnene. Ũguo ũbatiĩ ũmatungatĩre othe niĩ ũrĩa ndaugithirio mĩhĩtwa na nĩguo njĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungatagĩra mũndũ wothe ũrĩ na ũtarĩ. Wĩra wa Ngai rĩ nĩ ũrĩ marĩhi. Ndaruta Ngai wa matu-inĩ akũmenya kanitha ũkũrĩhwo atĩa. Wega. Ĩni. Kana gwitũ he mũtungatĩri ũrĩa tiri andũ acio matarĩ mbeca cionje. Ndakariganĩrwo atĩrĩrĩ we mwenyewe nĩgetha oke aikaranie na andũ acio he kũrĩa umĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtaumĩte wagi-inĩ.
na gutie mundu menagirwo wagi ya na muthenya wa muthi na ciugo cio niguciaria haha gutie hindi ningiaria kigongona-ini ati mene muru wa ithe witu to ndari kindu ati njuge ndingitwarana na athuri garagaria ati nditwanaga na aria mena mbeca icio ti ciugo cia muhunjia wina ũgima na no nginya twari uria kuri gutie hindi ngiuga atiriri ati ndigutwara ati nie ndingikara na ire tugaragaria ati ndirikaraga na mundu wina mbia gutie mundu garagaria ajitikitie utie mundu muthini acirunga cie muo uguo niguo njitikitie ona mwe kuna gira utie munini mukia ninge ni akorwo amenyerete gwathaga wega muciĩ wake mwene na agathikagĩrwo nĩ ciana ciake hatarĩ ũhoro wa itherũ muthuri akorwo amenyete gwatha muciĩ wake tondũ angĩkorwo ndũrahota gwatha muciĩ waku rĩ no ũremwo nĩ kanitha arĩa mekĩte ka research kanini maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩwona mũtumia waku angĩgwathĩkĩra we no ũtongorie kanitha andũ 200 atogo mutumia agĩgwathĩkĩra ati ũngĩathĩkĩrwo nĩ mũtumia waku no igũre harerwo mũndũ ũcio akorwo amenyete gũtongoria muciĩ wake na athĩkĩrwo nĩ ciana ciake hatarĩ itherũ rĩu rĩ atĩ we mwenyewe ũngĩathĩkĩrwo nĩ mũtumia waku kanitha wa andũ 100 maya ũkũũtungata wega mũno hatarĩ na thĩna ũngĩathĩkĩrwo awe na ki ũguo mũtumia ũmwe akuĩte ũritũ wa kanitha wa andũ 100 maya Meri twaigananire rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kũrerwo mũndũ amenyere gwathaga muciĩ wake wega na nĩ kũrĩ Bama topic tũrĩaria haha ũhoro wa mũgambo wa mũthuri tũrĩaria kũrĩa wathire tondũ nĩ wathire ũgĩburio na ũkĩrĩria ũcokia mũgambo ũcio rĩ nĩ tũrĩaria very soon tukwaria ndeto ici na nĩ ũhoro wakwa wĩ mũrikĩru mũno na athĩkĩrwo nĩ ciana ciake hatarĩ itherũ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ na ũrore maũndũ maingĩ na ndũmĩrĩri ta ici twaragio ũkona andũ magĩtũhũra mũno wĩ mũhunjia ona ciana ciaku nĩ ikorwo ciĩkĩonereria tondũ ũthamaki ũgĩrĩtwo nĩ witũ na ciana citũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ pastor Mwai nĩ kũrĩ makinya marĩa ndĩrabatara gwĩka na nĩ tũkwaria Bama topic iyo ũhoro wa mũgambo wa mũthuri hau niho ciana inyitagĩrwo nĩ mũthuri nigetha imwathĩkĩre na nigetha wathĩkĩrwo nĩ mũkaguo nĩ kũrĩ ũndũ ngwĩra athuri tũgũka mũthenya wa ũmũthĩ ũkarũgama ũguo harĩa mũrango-inĩ atĩ ũkoragwo mana kũgũrũ kũmwe ũkagũra ndangima metha-inĩ kahũrage mũgũ kana nyũkwa mwĩraga ndĩ ũguo kana ũragie ciana nyũkwa mwĩraga ndĩ kĩu tikĩo gĩtũmaga mũndũ atuĩke mũndũrũme hau nĩ tũgũka icio nĩ tũgũciaria tondũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tarĩu ndĩ kanitha-inĩ tarĩu wona gĩatĩ kĩhĩ gĩakwa rĩ atĩ kĩraingĩra haha na rasta na njamba nona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahunjia harĩa rĩ atĩ nakĩo kanjamba nĩ karathira gĩgetia mũcika 50 gĩkagũre njamba ũrerwo wathĩkĩrwo nĩ ciana ciaku hatarĩ itherũ na no nginya cithiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega tondũ rĩ mũndũ angĩkorwo atekũmenya gwatha nyũmba yake mwene rĩ angĩkĩhota atĩa kũmenyerera kanitha wa Ngai wega umaga na mũciĩ na Jesu Kristo wa Nazarethi erire Petro ambai mwambĩrĩrie Jerusalem ambai ona kwanyu mũciĩ rĩ gũkorwo kũrĩ kwega mũgĩũka kũhunjia na nja tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩthiĩ nyambe crusade handũ atĩ thiĩ hunjĩtie na gwakwa ndina tiga gĩa kũrĩa ndĩ hau hunjĩtie rĩ wona mũtumia ahĩtũkĩra hau na mwana akĩrĩra nona atĩ kana wonaga mũtumia akĩhetũka hau atarũkĩirwo na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ na thuti ngĩhunjia kũrĩa ũguo no nginya mũndũ ambe arore mũciĩ wake wega agĩcoka gũka kũrora kĩgongona kĩa Ngai ũguo rĩ atumia aingĩ a atungatĩri-inĩ kũrĩra mararĩra angĩ nĩ mbu marauga nĩ maũndũ marĩa monetio nĩ atungatĩri tondũ gũtirĩ kũrahota gwathanwo wega na mũtumia ũcio akiragĩrĩria nĩgetha ndaka expose mũtungatĩri kanitha ndũgagĩthũke kana mbica ya mũthuri ndĩgathũke no atumia mane magũkinya handũ manjie kuga mbu nĩ mekwaria gũkũ social media makwĩyaria mũno na ningĩ ndagakorwo arĩ mũndũ wa mwĩtukanio wa mwĩtĩkanio yani nĩguo kũrerwo yani ndagakorwo mũndũ wa mũhonokano atĩ nĩ mwerũ wĩtĩkio-inĩ nĩgetha ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa mwĩgatho atuĩke wa gũtuĩrwo cira ta ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo ũguo mũndũ ũcio ndagakorwo arĩ wa mwĩtĩkanio tondũ nĩgetha nĩtwambire twaria maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ nĩgetha ũkinye harĩa kĩamũrano-inĩ no nginya ũkorwo onawe nĩ ũtungatĩte rungu rũrĩa ũrakomora matukũ maingĩ mũno agagũbara na agakũrora na ningĩ Ngai agakĩmwarĩria na no arakũharĩria wega
tondu ngwira ona Samweli ni kurerwo marithio ni Aheri matuikia thĩnjĩri matiamũrirwo me ciana Samweli ndaitĩrio maguta mwana Daudi ndanaitĩrio maguta mwana ni kuragĩ na ga process ka mũndũ ũcio athiĩ kĩrathi kĩa Ngai mathĩna na magerio marĩa mothe ageragĩra nigetha mũthenya ũmwe wa mũthenya agatuĩka ndungata mũthenya ũmwe maũndũ macio maga mandĩko marauga atĩ mũndũ ũcio no wagwo nĩ ũndũ wa mwĩgatho na nĩ wonete mwĩgatho ũrĩa wĩ mũingĩ makanitha-inĩ mũndũ ararũgama ona no arũgame nginya gĩtĩ-inĩ igũrũ ahunjagĩrie ho nĩ mwĩgatho ona no akinyange nginya mũcirika naku adoni akwetwo ndibebe agĩona nĩ kĩrandũ gĩtumĩirwo gũkũ Kenya kana gĩatumĩirwo na nja gĩtumĩirwo mbata atĩ kĩrandũ kĩu nĩkuo mũcirika aracũna nĩ gũtakwa no iti rĩu kona maũndũ marĩa me kanitha-inĩ rĩ nĩ maũndũ mangĩ mena magigi ũrĩa ũrũgamire hau nĩ mũndũ wa mwĩtĩkanio ararũgamire aretwo nabii atĩ kũrathiomirwo kanitha rĩrwo nĩ nabii nake arambĩrĩria gũthiĩ prophesy na kũiga kanitha no nĩ kũrĩ mĩthingi mĩingĩ mũno atarĩ nayo rĩu rĩ tũkũingĩra harĩa Timotheo wa kerĩ nĩgetha rĩu tũigua atĩrĩrĩ arĩa meka kinyume tuge maũndũ macio mothe matinarũmĩrĩra na nĩ maitĩrio maguta andũ acio matuĩkaga ki kana nĩ consequence irĩkũ cigĩũkaga thĩinĩ wa mũndũ wa mũthemba ũcio Timotheo nĩ ithatũ hau no nyende kũria kĩũria nyuma nakĩo no ndona ta tũgĩũka kũrĩkĩrĩria nĩ wanjokeria nĩ ndĩreyũragia nĩkĩ kwĩragwo nĩ njiguaga thĩinĩ wa kanitha citũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ahunjĩtie mĩaka igana ũna nĩguo atuĩke reverendi mĩaka igana ũna gĩthimi nĩ kĩrĩkũ gĩa kũmenya mũndũ ũcio nĩ akũrĩte spiritually nguga atĩrĩrĩ gĩthimi gĩa kũmenya mũndũ ũcio nĩ akũrĩte spiritually rĩ sana sana ona ti mĩaka ta mũrutĩre wake wa wĩra mwarĩrie wake ona wa mũiga mbere ya andũ ũhoro wake yani ũrĩa akũruta wĩra tarĩu mwana waku rĩ no ũkorwo na mwana wa mĩaka 30 na ũkorwo na ũngĩ wa mĩaka 15 no ũgima wa andũ acio marĩ erĩ nĩguo ũtũmaga wĩhokere ũcio wa mĩaka 15 mahũndũ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kanitha tarĩu sana sana gwa Gĩkũrinũ kwamba ona gwabuta mĩaka 7 na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gũikaragwo mũno kũngĩkamũra no gwa Kũrinũ nĩ gũkũra nĩ gũkũra nginya inĩ yoke kiria Ngai wa matu-inĩ atarie tondũ Ngai wa matu-inĩ akũheaga kĩndũ tondũ we nĩ arona we wĩna ũgima ona rĩu rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrora wone atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agĩte na ũgima mũndũ ũcio nĩ aranyiha nĩ aretĩkĩra kũrĩithio nĩ aretĩkĩra wamũra tiga haha nĩ aretĩkĩra gũtiga na wamũnengera service no korwo nĩ kĩhunjio ona wikarĩte ũthiĩ ũguo wĩ mũciari nĩ ũrakorwo wĩ proud nĩ ũndũ wake tondũ aragũconora tondũ nĩ arathiĩ na njĩra cia Ngai mũndũ ta ũcio nĩ akoragwo mũgima spiritually ndĩna kĩũria kĩngĩ kwĩ ũndũ ũngĩ bado nĩ observete tondũ tũrĩ o gũkũ nĩ tũrona maũndũ ũrĩa makoretwo magĩkwo ũkona mũndũ akoretwo agĩserve kanitha A na ndarĩ amũrwo atuĩke pastor or reverend or anything ũkona mũndũ ũcio nĩ auma kũu athiĩ B amũrĩtwo rĩu rĩ he kĩndũ kĩmwe nguga na nĩ kĩrakorwo kĩna ũgwati niĩ ingiuma kanitha mũthenya wa ũmũthĩ kana o mũndũ wothe aume kanitha athiĩ kanitha ũngĩ ũrĩa nake ateng'ere kũmwamũra rĩ nĩ amba atuĩria history yake mũndũ wa aimũre kanitha nĩkĩ tondũ mama no gũkorwo atĩrĩrĩ mũcirika nĩ oka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ araumĩte kĩgongona kĩngĩ nĩ tondũ nĩ ararumĩte mũhunjia nĩ oka nĩ ndamũitĩria maguta kamũitĩria maguta anume na athiĩ ona gatigaringana gĩtĩ tondũ ndiambire gũtuĩria mũndũ ũcio aumĩte kanitha ũrĩa ũngĩ nĩkĩ agĩũka na kaũndũ kau nĩ ngũkahutia njugie atĩrĩrĩ mũthenya wa mũthĩ mũndũ akona kĩgongona rĩ acirika mume kwa mũhunjia ũngĩ rĩ handũ ha wambe ũrĩmĩre kĩrĩa kĩratũma acirika mume kwa mũhunjia ũcio rĩ we ũramamũkĩra na thayũ na ũkanjia gũcambia mũhunjia ũrĩa no tondũ nĩ kĩĩ gĩatũmire mume gwake rĩ ihinda nĩ rĩgakinya onao magũbangĩre ũrĩa mabangĩre mũhunjia ũrĩa hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkanjia kũrĩra na wone mũhunjia ũrĩa harĩ ũndũ augaga ũguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwamũrwo na kĩhĩko ũrĩa twaigua haha nĩ tũigua mũndũ ũcio ndagakorwo e wa mwĩtĩkanio kana wa mũhonokano ũndũ ũcio ũngĩ rĩ enda gũkinyĩra mũno mũcirika ũyũ araumire kũrĩa nĩkĩ nĩgetha ahote kũmũteithia Timotheo wa kerĩ 3 ĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na mahinda ma ũgwati
na nĩ maya tũrĩ tondũ andũ nĩ magatuĩka eyendi mũndũ ũcio tanathiĩ na njĩra cia Ngai rĩ nĩ atuĩkire mwĩyendi tondũ maũndũ marĩa mothe twathoma hau rĩ mũndũ ũcio nĩ agararire maũndũ macio atuĩka mwĩyendi na endi mbia harĩa tũrirwo mũndũ ũcio ndagakorwo na thuti cia mbeca ũguo nĩ athire mũgarũ nĩ atuĩkire mũndũ mwendi mbia na egani na maũndũ macio nĩmo maihũrĩte wĩiguaga mũndũ arũgamia mũndũ akauga na thuti ĩno nĩ ndĩramũgũrĩire na nĩ kĩgongona-inĩ rĩu rĩ magana ma andũ mamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa aragũrĩirwo thuti nĩ mũhunjia kanitha wanjĩria kũnyara mũndũ ũcio kuma hau mũndũ ũcio ndatiĩkaga rĩngĩ no kũrerwo atĩrĩrĩ ũrĩa gũkũ kũgeka rĩ ndũkende gũkũ kũmenya wateithia mũndũ tiga gũthiĩ ũkĩganaga wehorera na weterere Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ ũrateithanirie no nĩ kũrĩ andũ aingĩ marigagwo atĩ kũmenyeka atĩ ndĩrateithanirie athiĩ kwa microphone acokete ba macini nena macini cia goro kamera iciĩkĩrwo acoke ere kwa anyita microphone ũguo akera kĩrĩa ũrĩa wĩ harĩa macini-inĩ metagwo operator akamwĩra ũkongerera microphone ĩno nĩ ababate akauga ta rĩu rĩ nona ng'ania nĩ niĩ ndĩrakĩria atĩa ciko iria wĩkaga rĩ Ngai wa matu-inĩ acio na nĩ kũrathimaga no andũ ũndũ ũcio wa kwĩgana reke ngwĩre nĩ ũthũkĩtie ngoro cia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa ministry na arumani rĩu nona harĩa erirwo akorwo na ngoro ya ũũgĩ no rĩu nĩ atuĩkire mwĩgathi na mũndũ ũcio nĩ mũrumani rĩu gũkũ wenda kũrumwo ũthiĩ ũkĩhokaga na ũthiĩ ũkĩhokaga nguo thaka na hunjia ona ndũgathake na mũrebi thaka na mũhunjia ũĩ kiugo kĩa Ngai he handũ atakũrirwo tondũ harĩa tũgĩthoma rĩ haugire atĩrĩrĩ acio nĩ andũ arĩa Ngai akũrĩte ũyũ ti mũkũre nĩ mũndũ honokete na kanua no hairumi rĩ hau haihũrĩte ũguo hau Ngai ndathambirie hau thakame ya Jesũ ndĩathambirie atĩ mũndũ ũcio wa mũcogotha ona no ũke kũmũhoya mũhera nĩ irumi rĩa gũkũruma gũkũ social media ona nĩ kũrĩ ahunjia tondũ maandĩko ma Ngai nĩ maugĩte atĩ ũngĩkagũthwo rũhĩ rũrũ nengerana rũrũ rũngĩ ti kuuga atĩ wagũthwo nengerane no nĩ kuuga nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria na mũndũ ũcio ũkiragĩrĩria nĩ ahotanaga no nĩ kũrĩ mũndũ ugaga atĩ niĩ ndingĩgũthwo rũhĩ thiĩ kũrĩ ũrĩa wandĩkĩte maandĩko macio atĩ niĩ nĩ ũkũngũtha ngũgũthe tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ harĩ kaũndũ agĩte thĩinĩ wa ministry andũ matangĩigua aciari ao nao nĩho tũrĩ nginya aciari a kĩroho ona mũndũ ũcio angĩtwo nĩ mũciari wake wa kĩroho ndangĩthiĩ tondũ nĩ mũndũ taiguaga aciari na matarĩ ngatho na matarĩ atheru andũ acio matirĩ ngatho ona ekwo atĩa mũndũ ũcio ndakona atĩ nĩ kũrĩ effort ya mũndũ yatũmire kinya hau akinyĩte ũndũ ũcio ũngĩ atĩ andũ acio ti atheru ti gwĩthamba matethamba na thabuni no nĩ gwĩtheria matetheragia na ũtheri ũrĩa wa Ngai ũguo mũndũ ũcio agĩthiĩ kĩgongona-inĩ rĩ akoragwo apĩte gũkomania na mũka nĩ mathomaga harĩa Akorintho 7 hau Akorintho 7 heretwo gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie gwĩkĩrĩrwo rĩu ũkoraga mũndũ ũcio atĩ nginya Sunday augaga akomanagia na mũka atĩ makinya kĩgongona-inĩ mũka nĩ wa mbere kuuga amen morning glory ĩtwo nĩ mambire gwĩkomania Ngai arameta andũ matarĩ atheru tondũ maihũire thahu nginya kĩgongona-inĩ mũndũ ũcio angĩnengerwo mwana acũkũrĩre kana yũkie mwana amũikĩria thahu tondũ tĩtĩkĩtie mũndũ wothe ũrathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kwĩna thikũ ithatũ cia gwĩtheria ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ti thikũ ithatũ wĩkumuthe ndira na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ wambe weherere mũkaguo wambe wehere ũrĩrĩ angĩkorwo wĩ mũhunjia wa Ngai nĩgetha ũhote kũruta andũ magongona matheru na wakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ ũtũũrie ũtheru na ũthingu no kĩrĩa andũ marahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩu gĩtingĩtũtwara matu-inĩ na gĩtingĩtũma tũikare na ũthingu na ũtheru nĩkĩo maandĩko marauga andũ acio rĩ ti atheru tondũ Ngai amarora thĩinĩ wao na maihũrĩte thahu ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire andũ matangĩteithũrĩkana na macambanagia na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria andũ eĩi na arĩa matenda maũndũ mega na arĩa makunyanagĩra andũ arĩa angĩ na arũgĩrĩri na eĩkĩrĩri na arĩa mendaga gwĩkenia gũkĩra ũrĩa menda Ngai
Gä ndå raiguire må thenya wa må thä andå marauga atä må tå renda ma Ĩrenda kågåthwo buri ĩyo harũrũke ũguo gathiĩ. tondå mandä ko marauga atä andå acio nä mendete ikeno kä ra å rä a matungatagä ra Ngai rä u må thenya wa må thä maå ndå ma ikeno nä mwahunjia marenda no gwakinya nä gå tungatä ra Ngai maå ndå macio nä manini andå aya marerwo nginya nä macambanagia nä andå eä kä rä ri andå matangä teithå kana atä andå acio ndå ngä maikaria thä å mere weng'ania nä å reka å ru na weng'ania nä å reka å ru å macokanä rä rie matingä tä kä ra Ndũciria gatukĩrĩria mwena ũcio. Rĩu rĩ ũguo nĩguo kũhana ndigũthoma haha tondũ maũndũ macio nĩ maingĩ pharmacy gũikũrũka na gũkũ mũndũ athiĩ thomere Timotheo wa kerĩ 3 aikũrũke na maandĩko macio na marĩa mangĩ twathoma nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ona we mwene wenda gũtũũra wĩ mũhunjia mwega wa Ngai tiga gũteng'erera maũndũ maya ma kwamũrwo gwĩtĩrio maguta na gwĩta andũ kĩng'ang'e yothe rĩ ti ũru no ũmenyage maguta macio waitĩrĩrio no magũthĩnie pharmacy no wamũrwo wanjie thĩna hau na nĩ kũrĩ andũ matakũrĩkanaga mũndũ ũrathĩnio nĩ maguta mamũgarũrũkĩte na mũndũ wĩ mbara-inĩ cia Ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩrumwo kĩmaramari gũkũ nyonaga andũ makiuga atĩ maguta te maguta me thĩna marĩkĩ gwĩtĩrio marĩkũ maguta marĩkũ na maguta nĩ mathahaga ona wathiĩ gũitĩrĩrio maguta magathaha ũndũ wa mbere ũngĩamũrwo nĩ mũndũ wĩtukanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ macio maguta ti ma Ngai na ndũkanahenio nĩ mũndũ we mwenyewe ũngĩkorwo nĩ ũgwĩtukanĩtie ũthahagia maguta macio waitĩrĩrio na magathaha na pharmacy mũthenya wa ũmũthĩ na andũ aingĩ matikoragwo magĩkũrwo na maũndũ ma kĩroho marĩa mariku mũno ũngĩthahia maguta macio nĩ matheragio na process ya gũtheria maguta ĩ goro gũkĩra process ya ordination ũngĩthahia maguta ona we mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ wĩ mote ndoro rĩ ũrutaga nguo ĩyo ũkamĩthambia tondũ ũngĩikara nayo rĩ ĩgũtũra yamanĩrĩria matoro ũguo wathahia maguta mũthenya wa ũmũthĩ maguta macio nĩ matheragio wenda gũikara wega na Ngai na igongona rĩa kũmatheria nĩ iritũ gũkĩra rĩrĩa rĩa ordination koguo andũ matige mũcang'ang'o menaguo na mũcene aingĩ mena maguta mathahĩti nĩ mathahu maguta nĩ mathahu na nĩ marabatara gũtherio tondũ pharmacy mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hakwa ũrĩa ndutĩtwo na niĩ njũĩ ũguo nĩguo Ngai wa matu-inĩ endete andũ nĩ matige itherũ na ũtungata wa Ngai angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ ordination thikũ 7 mbere ũkoragwo umĩte kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩrĩ kĩa mũkaguo thikũ 7 cia kwĩharĩria ũgĩthiĩ gũitĩrĩrio maguta warĩkia gũitĩrĩrio maguta macio magĩ igũrũ rĩaku ũgaikara thikũ ingĩ 7 ũtarĩ wonana na mũkaguo nĩgetha maguta macio matũre me matheru ithuĩ tũrakĩamũrwo tũthiĩte kũrĩa we nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho kana ona tumĩte na rĩrĩa wĩna mũtumia nyũmba rĩ reke kũgĩe na communication njega nĩgetha mũtumia aingĩra watho-inĩ kana ihinda rĩu rĩake aingĩra watho-inĩ nawe wĩ mũhunjia na wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo korwo ina communication njega ti mũtumia aingĩre watho-inĩ ũcoke woe magũrũ atĩ wathiĩ ũrĩrĩ ũcio mũtumia waku arakoma na wĩ mũhunjia rũciũ mũcirika angĩgagwĩta kanitha-inĩ ũmũhoere ũkamũigĩrĩra thahu ũkĩrĩ atumia maumaga kanitha-inĩ huduma mathiĩ kũhũrwo nĩ athuri kĩgongona kĩrĩa ũrutĩirwo takĩrĩ kĩega tondũ mũndũ ũyũ nake ndanamenya gwĩka atĩa na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtungatĩri ti mũhũthũ ũrĩa andũ meciragia tondũ wa rĩrĩ mũtumia waku akorwo ihinda-inĩ rĩu rĩake rĩa mweri rĩ ũkuoya gacuka kana kamũrĩngĩti ũthiĩ ũkome gĩtĩ-inĩ na Ngai agũtũũra arĩ Ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio tũreĩkĩrĩra gũkomania gwĩkĩrĩrwo nginya hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ihinda rĩaku rĩa mweri rĩa watho-inĩ rĩ atĩ ũrakora gũikarĩire ĩnyũ ũrĩa wenda ũmatire kĩhiko kĩu gĩtikarũgama pharmacy kĩhiko gĩtirũgamagio nĩ maũndũ macio nginya ma gũkomania kĩhiko kĩrũgamagio nĩ ũthiũ akĩrĩa andũ aingĩ makomanĩtie haha na magakomania na matũraga ũguo na nĩ mekagĩrĩra mũno gũkomania no andũ acio matũire maumĩte nja ya ihiko Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega na tũmenyerere kĩrĩra kĩa Ngai nĩgetha tũtuĩke njamba cia kĩroho cia gũtoria mũcukani na maũndũ marĩa me thĩ ĩno namo maguta maitũ marĩa Ngai atũitagĩrĩria twarega kũmathahia na twage kũmaconorithia ndũrĩrĩ Ngai nĩ arĩa matũgagĩria
Wow, thank you muno. At least niĩ nĩ nguga I've learned, ndathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ process ĩyo na qualification na the consequences, maũndũ marĩa mabuataga angĩkorwo wamũrĩtwo tabuatĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo at least nowadays nĩ ndĩrona ordinations nĩ nyingĩ na gũkorwo nĩ ndahingũrwo maitho ngamenya mũndũ ũcio ũra ordinatwo agereire kamũtaratara karĩkũ na nĩ haha hakinyĩte agatuĩka atĩ nĩ qualify nĩ arehwo haha kĩng'ang'a-inĩ. I think it's an eye opening. Yeah. In fact nĩ kwenda gwĩkĩra ndeto ĩyo hinya. He mũndũ mwanjĩrĩire atĩrĩrĩ na nĩ mũthuri we mũkũrũ mũno na kania hurũkĩra mũtungatĩri fulani atĩ Ngai nĩ atĩkaga time ya gũthondeka a minister gũkĩra gũthondeka ministry. Na nĩho gwĩciria Pastor Mwai atuteithia na gwĩciria mũrũri tu nwanyita ũhoro wa karũgendo gathiagwo. Pastor Mwai akahe no imagine mũndũ nĩ gũkũhĩtĩirie kĩti na nĩ wagĩũka no Ngai aragwatha tathiĩ mũiguithanie nake tondũ Ngai nĩ atĩkaga time mũno gũthondeka mũndũ. Koguo ndĩreciria mũrũri witũ nĩ wanyita maũndũ maigana ũna na especially by the way ndigĩte kĩa mũrano niĩ ngaheana rũgano rwakwa hamũkamaka mũno ndigĩre mũndũ mũnene mũno ndigĩra ka onde kahũra gũgona bana hapana ndigũkwenda mũnini ndikwenda niĩ. So Ngai aromũrathima na mwĩke wega twake na tuma na Pastor Mwai na subscribe kwa Pastor Mwai kũrĩa kwa Kate Infinity etekera ku subscribe kũrĩa kwa Bamase TV etekera ku subscribe nĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũkũra hamwe. Koguo Ngai aromũrathima na mwĩke hatarĩ na ũndũ ũngĩ tũkĩmere kwa hĩ Heane namba. Oh right, yes ĩ namba Na ngĩheana namba nĩ nguga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngakorwo na ordination haya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ũngĩ mweri kenda. Namba maciarĩ ũndũ gũkwĩra wa kũmakania. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ manjũragia ndĩramũrwo nduĩke kĩ ndamũrirwo ndĩ mũthĩnjĩri Ngai rita rĩa mbere rĩrĩa ndamũrirwo na ordination iria thiaga rĩ nĩ maguta mekagĩrwo hinya. Okay. Nona thĩinĩ wa maandĩko haha haha rĩ nĩ harĩ andũ metagwo apostle haha maandĩko-inĩ nĩ harĩ andũ metagwo athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai mamũrwo rĩ haha maandĩko-inĩ rĩ mamũrirwo me pastor magĩcoka magĩtuĩka senior pastor ũkarutĩra maandĩko macio ũndehere. Harĩa mamũrirwo me pastor magĩtuĩka senior pastor magĩthiĩ reverend magĩthiĩ deacon na archdeacon magĩcoka magĩthiĩ overseer magĩcoka magĩtuĩka mabishop na archbishop. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai ũkoraga mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩgetha ũkinye process icio ciothe rĩ maguta macio nĩ mathiaga na marũngo magĩkagĩrwo hinya. Koguo mweri wa kerĩ next year mweri wa kerĩ next year nĩ ngakorwo na ordination. Okay. Na no ndĩraka kĩgongona kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ ekĩte maũndũ manene marĩa itagũtangatha haha no tondũ nĩ ndacokanĩria material cia gwakĩra Ngai kĩgongona ndarũgama harĩa gwaka kĩgongona nĩ gĩgwakĩka. Namba yakwa ya thimũ 0715 102 834 0715 102 834. Ona mũnabii mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũnabii wa mũna gwakamba gatuĩka aca mũnabii abatiĩ gũitĩrĩrio maguta mũnabii na gũkinya nĩ arĩa amũragwo ũnabii tondũ ũrĩ marũngo maguta make mekĩragwo hinya. Wow. Reciria haka twathoma rĩu niĩ magongona makwa ndirutagĩrwo tarĩ niĩ ndirutagĩrwo magongona ta acio angĩ niĩ Ngai nyanyamũte na njĩra ya mwanya na ndendirwo ndikanehananie. Okay. Na arĩa marutagĩra magongona nĩ moĩ mandoraga no igũrũ rĩrĩa no tĩrĩa marau na mathiĩ ta makwegema Ngai akamahũra. Na Bamase kũkũmakia mũthenya wa mũthenya ndenigia mũno ngĩaria ciugo icio niĩ nĩ nyamũrĩtwo nĩ andũ makahũrwo nĩ Ngai gathinga mahoya. Cieno de tu hawe. Eti kodi yangu yade ndona yake mũno ndinda maũndũ mayo no ndino mũndũ akerwo ahumbe nguo ya mũthĩnjĩri Ngai no tondũ we mwenyewe nĩ aramenya process iria abatie kũgera nĩgetha nduĩke mũthĩnjĩri kũu kwa reverend deacon archdeacon senior pastor akahumba nguo iria ateretwo nĩ Ngai akahũrwo nĩ Ngai agakoma thibitarĩ niĩ mwenyewe ngathiĩ ngamũhoya na akahona. Ke mwana kaba kũrũgama hau ndake nyamũrire tikĩohorwo nĩ Ngai anjĩkĩra nguo ĩrĩa itagĩrĩire
gũthiĩ hatia okay rĩu rĩ niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho thiĩte kũrĩ athuri acio akũrũ acio mena ũtungata na arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai na kũrĩa guothe ndathiĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkaga ona mũthenya wa mũthĩ kĩgongona-inĩ ndĩ na mũthĩgi na ndio tũrĩ ũhoro nginya wa mũthĩgi we na mũthĩgi ndũneagwo mwana aca ũneagwo athuri arĩa akũrũ no niĩ nĩ maneire tondũ nĩ Ngai wamerire tondũ ndakũenda ũkĩũria ũkĩrĩ mũthuri we yani ũkĩrĩ na mũkũrũ ndithiaga ndeto cia Google neagĩrwo mbere ya andũ na makanjĩra ndikamarote naguo nĩ ngũmanina